Yes, gather share mwanya muno mururi wa Kikuyu Online Media. Muthenya wa muthece guku kundu gukigine ta county ya Embu na ndiko tukire na mundu kigine ta DPP na twina Castro Media, twina Mombis TV, twina Gikeno TV, twina mundu tawo Chuma Moto Media, Nyararia Muranga na ciangi othe poleni sana niku mweta tukirekereria. Yes, karibu sana mundu kaine ta uria Kusta niguo kigwete ona citana gwete. Mukirega eroreri muthenya wa muthi tukire guku mwena wa Runyenjes kuria tugugiukite ground breaking ya Digital Huduma Center iria igũkorwo kĩhingũrwo nĩ Mheshimiwa CS Moses Kuria na twĩ gũkũ rĩ tũgĩkĩrĩkire gũgĩkorwo tũgĩkĩona kwaya ĩho na nĩ kwaya unique tondũ wĩkorora aya ũrakĩona haha nĩ magĩikangĩtie tũmĩaka na twakĩenda kũmenya atĩrĩrĩ kwaya ĩno rĩ ĩgĩoparĩtaga atĩa na nĩ rĩu tũkũingĩra kũrĩ o nĩguo tũkĩmamenye nĩguo yes karibuni sana mwamora ũguo mwĩroreri nĩ mũrona nĩ andũ athaka mũno megũkĩte makorwo magĩperform nĩ megũtwĩra kana nĩ maheirwo kanya ga gũkorwo magĩperform karibuni sana ũhoro wanyu tũkwambia nawe twĩre we wĩtagwo atĩa
Nie utheriwa maritwa makwa mbitagwa Miriam Rwamba Murethi kuma kaunti ya Runyenje ni mwini mbitagwa kwa ya master ngurubu ino ya ongia ya Murona ni ngurubu nguruma yambirie 1982 nio ya 82 na itagwa atia etagwa Kaminjoki women and dancers Kaminjoki women group and dancers ne tuinete ma tuaine rumoi tukathie kabaraka tukarara tukaina tukenoka kiumia kigima twarumirira Kibake twauma mundu tutainirite ni Kenyatta tuaine ruo uru wa Kenyatta tuthiete gwake maukite uko nithu tumatungaga twina ngatho nyingi ma turungamanite na amwe ngurubu ino yetu ya Kaminjoki ni twinaga nyimbo cia gitamaduni ni tutungaga nyimbo cia gitene wathu ene tugitunga nyimbo cia gitene ni twinaga nginya macukuru ri tuthie kuruta ciana kuina nyimbo cia gitene ni twinaga nyimbo cia kiriu na undu urauka guko ni pio tubecagwa tukithondeka rwimbo rukanenia na muthenya ucio twacokia ngatho nyingi mano twakona Moses Kuria tumuonaga TV riu twamwona mwiri twacokia ngatho nyingi ma tukiuga karibu na nwa twende atwite kwao yes tuthi tukamenya niku mwiro thite na mbere riki tugeithio ni uyu nake ona twire na miaka igana we wina miaka igana nina miaka 69 years just imagine haya tugeithia na twire marito maku twire witagwo atia na wina miaka igana Marito jana marito nie no ngiatha mbitagwa Miriam Gisuku gwato ni Gicece turariria Runyenje kaunti ya Embu ni na ngatho nyingi muno vamwe na gikundi giki giakwa ni nie mutongoria wakio na twakiambiririe 1982 mweri wa mugwanja na riu muramona voguo ni tuthiete tukainira Moi Kabaraka mundu ria tutainira Nwanga Kenyatta Uhuru akiambiriria kuthie guku nithio twamurutire ndageri Runyenje twitagwa Kaminjoki women group and dancers uguo niguo twitagwa riu thue ni twinaga gitamaduni nithio turutaga andu onthe kana ciana cia cukuru gitamaduni na kinyagia vau twina ngatho nyingi muno ni kuona Moses Kuria aukite kuvingura ngwa muragitandwe unduma agiuka kuvingurira digital Unduma Center mwina gikeno mwe ngurubu yakwa nikimako kinene muno mundu tanie mutongoria twetitwe twine na tukagiririrwa kwina andu matuona niki twikite mwatwenda kumenya tondu ni twakena muno ni mwe ni gutunyita na twaina mukionaga Ngai aromurathima amen naro mutingiuga ame amen mugeringi amen oyo ni otugi wa Ngai ate hihi we wina miaka igana nie nina miaka 99 99 years imagine 99 mukimona goguo wana ndio Kenyatta agituika president ni wana kampeni yake ni muthieu wana gwake mucie ni mutambarari uguo tukamuruta nyomba evotorete cuka uguo ni monu riu kwanguga atiri mwe mutwirorerete kana mwe murenda kwigua tukiaria no amende kumuria kana no amuke Gicece aria tucemanagia mukona nginya Rais Ruto tuyavura mbica nake mungienda guka Gicece ngwa no amuke kuo nituguka no amuke kuo nituguka mukona tuyavura mbica na Ruto na no aturarie mbere riu ngirikia tarikitie mundu ri munini muno wina miaka minini muno gikundi-ini gikianyu ri ena miaka igana no tutaririe niki tutagutari na arume akwe
miaka 42 ena 42 uria munini makiria na ingenda he andu mauga ati ni muma mu perform goko kwa Moses Kuria hihi gitumi kia nyue kwaga go perform na nitwakiona group ingĩ nĩ cia perform ri gitumi kinene nĩ kiriko kiria kiagiria kwĩrĩrio ha kiria giatuma mutiga kĩine gũkũ na nĩ mũgũgĩũkĩte na mwakiuga nĩ muma mũine nĩ tuma tuina na tũratungĩte nyĩmbo cia kuina na tũtinamenya twagirĩrĩrua nĩkĩ kuina tuinire Moses Kuria na ngavana wetu na tuyarĩnjiste na nĩ kwa tũretĩtwe tũke tuine twĩkire atĩa hihi tũgĩthiĩ na mbere tũkĩrĩkagĩrĩria no mũrore kamera ici mũgĩkorwo mũgĩtũma ndũmĩrĩri kũrĩ CS Moses Kuria o hamwe na gavana wanyu ũhoro wĩgiĩ gĩkundi gĩkĩ kĩanyu no atwende mbĩtagwa Susan Wanja ningiuga no atwende mũno wasiri wetu wa huduma ĩno angi tũkonicinda na kwĩna indo tũbataranagia thwe nĩ twendaga gũkorwo ngia tũkĩruta cindi cietu tuona gwendĩ ng'ima tũkina na tũtirĩ twanagia na vinya ũcio wa kĩmbeca ũndũ tũngĩvota kwĩtwara na vau mbere gũtũgagũtemerwa njĩra no gĩkorwo gĩkeno gĩa gĩkundi gĩkĩ tũgũkorwo tũkiuma nginya vatũrĩ tũkorwo tũkĩonwa nginya nthĩ cia nja kwĩ mavinda twareteretwe athũngũ na tũkĩocwa tũkina no vau ũguo tũtiamenya kwathiĩre nũndũ thuĩ tũtina vinya wa kũrũmĩrĩria nĩ atĩa kwathiĩre vathirĩre wa vau no kume vinda rĩrĩ nũndũ wa gũkorwo twĩna wasiri wa vinya na ũraciria ũhoro wetũ mũno makĩria nĩ tũrevoka kume vinda rĩrĩ nĩ agũkorwo agĩtwĩciria maũndũ mega ona no twende gũkorwo mũno tũkĩtwarana na rais kũrĩa kuothe agakoragwo akĩthiĩ tũgakorwo nginya tũkĩmũkenia na tũgĩkenia wananchi no atwende mũno kĩu nĩkĩo kĩrĩgĩro gĩetũ twĩ ngurubu ya Kaminjoki nĩ tondũ twĩ tũkoragwo tũkĩenda kũthomithania ũndũire wetũ wana tũgagũkorwo twĩ vamwe no tuonanie nginya ũrugi wetũ ũrĩa tũrugaga irio cia gĩtene wana ũrĩmi wetũ ũrĩa twarĩmaga irio iria itatũmaga andũ makorwo makĩrwara mũno ũguo rĩu twĩ vamwe ũguo no tũthondekerwe ngita so ũkethagĩra nĩ twavota kũthomithia andũ ũndũ ũcio no tũkene mũno Moses Kuria wacete no rito nĩ tondũ nĩ kũriũkia ũtamaduni wetũ wa Kiembu nĩguo noguo nĩngĩvota kuga thank you mũno tũgeithie mũtumia ũngĩ haha thutha ũkona nawe tũgeithio haha kwa mbere tũgeithie twĩre wĩtagwo atĩa twĩre wĩna mĩaka igana yes mbĩtagwa Ndamari Webeti mũthuri-inĩ Paulo Njirũ na niĩ nĩngenerete gĩkundi gĩkĩ nũndũ nĩkĩo kĩandutire nyũmba na gĩgĩtũma mone ũtheri ũyũ twĩnaguo rĩu niĩ nĩngenerete gĩkundi gĩkĩ na thima nĩ kwa tũragirĩrĩrua tũthiĩ na mbere na tũtice tũragirĩrĩrua nĩkĩ nĩ twendete kuina nĩ twendete maendeleo na rĩu ndice atongoria maratũgirĩrĩria nĩkĩ tũrayete na tũtikũmenya tũregire nĩkĩ kuina na tũrae program rĩu niĩ nĩ kwa nkuga gĩkundi gĩkĩ niĩ vakwa nĩkĩndethetie mũno tondũ nĩ tũgũranagĩra indo tũkagũranĩra ngondoro tũkagũranĩra itanda tukaimbanĩra nyomba tukaguranĩra mbũri rĩu ũguo kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa mĩaka yakwa nĩ 78 mĩaka yakwa rĩu na niĩ nyumĩte Gĩcĩce wa gũkũ Rũnyenje na nĩngĩmwĩra karibu gwĩ gĩkundi gĩa Kaminjoki mũke mũtũrute vau tũrĩ tũkũrũkie mbere wow thank you muno person kaire tũrĩkĩtie tũtirarĩkia nĩo kĩo kĩageithanie twĩna kamũndũ kanini gaka nĩko ngwenda kamwarĩrie ũyũ nĩ mũnini mũno ũyũ nĩke mũnini mũno na rĩu mũkirĩte ũguo tondũ mũtũrorerete ũguo nĩngĩmũria na gĩtĩo kĩnene mũno mwĩvarĩrie gũka ngurubu rĩetũ na mwako thuĩ nĩ twagaga twĩ nyũmba yetu rĩu kwa ngwendaga mũkenjue nĩ kana karĩa kanini na nĩko kau wow tũgeithie no ũcoke mbere hanini eroreri mwĩaro marĩtwa makwa mbĩtagwa Mercy Rwamba mũthuri agetwa Mĩce Kĩreri aya gwetũ nĩ Gĩcĩce na Gĩcera nĩ mũvakarĩ nĩ nĩraigua ngenete mũno mũthenya wa ũmũthĩ
nundwa Moses Kuria mena ngabana wetu Cecily Mbarire gukorwa ni maturetera unduma ava Runyenje ni tuturite tuthinikite muno na tukaremagwa nginya ni gukorwa twina utungata tondu mundu ni aturire king'otore kia mufuko na ni arenda gutungatirwa agekarwa mucii mathina mamukanyagiriria mucii koguo ni turegwa twina gikeno muthenya wa munthi nundu akureterwa unduma ava na koguo ni na gikeno kuona munthi ni na andu onthe a mitambo ni na kurwo ko mungi twikira nyimbo icio redio ri tuona gwe utamanduni ucio tukuinaga vu tukina gwende ciothe mburi onekage kwiyongia utamanduni kundu guku no mwike wega muno tondu ni mukorwa nemwe mwatwendia na nigetha ona thue kirigiriro gietu ngiate twina wakuru maturaga meriragiriria makiuga no mereke vo magakorwa kirigiriro kiao ni giakinyanira na ni makenete na makimurathimaga nundu agukorwa ni mukumasukuma na vau mbere tondu tu tutino votu wa kuthii na vau mbere no tukanyitwa ni andu tamwe mwe ni mukuvota gutwaririria kuria mitambo ri na mugatukinyia na vau mbere kuringana na wendi wetu uria mwarikia kwirwa va mugatuthingiria ni twendete kuina muno tuinaga nginya tuko turamuka guo tuko taru turaramukitu tuko ture program ri no ndagike ya muthia twacoka kura ni twavutwa vara program ri twikirite nginya uniform by the way ni twigwa twi very sorry muno tondu tuticiana twi andu akuru tugicoka kuruthwa undu tocio twaruthwa na ningivoya matigacokere ringi gukorwa magikandu undu tocio kaevi makirega gwita mundu nundu mawira ni mengi na turatigite mawira mengi twatumira matigiti metu tugitwa nduthi tugioka no guti undu wikago tena gitumi nie ninge mutigira vuna Ngai amurathime na mwikire wendi tocio amwikira ona mutwite aba mutucokaniririe twiyarie mutingainda murathime muno neni akana kanini thaino ni na miaka 50 ndugo mena kuma 60 kothie na mbere ru nio mandiraga kiuta manduni ru ona nie nduikite wa kurerara maevuva yakwa ru magauka ninge mavovoro wega makavota gukura na utamanduni uria wai wa tene by the way utamanduni uria wai wa tene wai mwega muno tiga maundu mama turetete riu ingi ma digital enge digital no tureta digital tukavota nginya gutonyia ciana cietu utamanduni ri maundu mamorona makivingana guku kuvingana uguo ona youth nini kunywa njovi nisi tene ciana nini tianyaga njovi tondu ni ciareretwo na undu ire wa tene no atuvota gukorwa tugika wega muno ana tungitagwa vandu tukamathomithia tuyakuruo tukurite eritu na anake tukamacokagia raini no atukene muno Ngai ndamurathime na Ngai banyu na ni moyaga Ngai taru no mugukita hare moga kanya no mutina ni twanoti uguo twamenya no nginya tumuhe kanya ithue itiguo no nginya urenda gutugeithia murori wa Pakistan TV tokorwo wi hau kana murori wa Kikuyu Online Media tokorwo wi hau uguo na ndui koina ta ithue taru ni ngiheo kawanja hanini uguo ni kuria rwimbo bio ni koina nginya cia kere ku dance wega bio umere witagwo atia na wina miaka igana ni namukethia mwega nie mbitagwa Josephine Rieme wa groove eta wa Kaminjoki Women Groove ne mwini na ne tuinaga na kinya baguo kona nginyite nie ndinge mukuru muno tondu rika riakwa na rimwe kwa tutunganaga na makambura gya kwa Josephine uricaga kingamera thimu gauka ni muonie kiria ndicaga ni kuina rwimbo ngegucaga nie ndaine twana ni mucie nimbo gwakwa ni rwimbo ana rendi iravura karwimbo guo ningoragwa ngitingisa ngionaga bakame ngetingisaga bana karuru uguo gagukwonia ni niguo minaga tucucu tukamburia gwa cucu ngore wigucaga rwimbo rukaringamwira nini rwandonyire mwiri tiga nie ni rwandonyire mwiri nginya ni mwiri tu 63 na mwiri tu wainaga iria nyimbo iria cia ngita nie nae mugoro kuene cio ni ana ni mucie ni andie gucaga negua kwe mwanake wakwa gakivuraga ngita wetagwa Murova arauka akivuraga uguo na nkiria nie ni nambuka na kwira nie nimbe gucaga ngicokeria nguruvu ngatho ino tondu na vika 63 wayo nie ni naukire ngitonya nguruvu ri ya Kaminjoki ngegwa kwina nguruvu ya Kaminjoki ngitonya kuo riu kungegwa nini neganira riu nie ana tariu twegwa sorry muno tondu uria turerigirite tiguo tweka tiguo kwathie riu ni twe ni twegucaga tuyaveterue rwimbo ni twegucaga twaveterua muno ana ni kwa twiya Ngai ni twenda gucoka na buba tukauga katuthie mbere twe tukonagie ndui miri ni undu ni twegucaga miri nie
kinya bau nere nina miaka 7 tene nirakinyia riu ni ruto ambiriria kubeca nacio kuru nie ni ngoiroma nikio tukwira mwecimiwa wetu ni aturorie na ritho ria ntha ndakageri guturoria na ritho ria ntho ria nthongo Riu nukangurie riu ni uthu nguthanga cia kiriu mwana ikaborwa cia vijana mwana tukumusa hapo nitatungimusa ni tondu megucaga mabende makwa ni marekani amegucaga wa muthongotha mutheri betagwa Josephainirie me wa Isaya Ngua kuma mwaria mwenendeka ngurubu tokora twegecece center wow gota yes ireke okay aya aya ni asusu waboguo nie umuthi ni nona wi muthenya munene muno wa kuona gikundi ngwani ni mwengitwa gikundi kia ndui gikundi kia media ningumucokeria ngatho muno vamwe na gikundi giakwa gia Kaminjoki Women Group and Dancers ngimwiraga atiriri gutie vandu mutaici na no twende mutwendia tue twendaga kwina na kugathiriria maundu maria maikuo na ningatho nene muno ningimunengira ni undu wa gutamatha menyu mugitikira gututhikiriria tukiaria namwe riu angikorwo ni twaria wega twauga thank you na angikorwo ni twamwariria uria mutaragirua muturekere na mutuonie njira nie ningimuria mwathie video iria muthiecaga kwenoro kwako muvire gikundi gike kionthe andu onthe meke atia matuone na megue mutigaturuthe toguo twaruthwa gukurunye runyenje na Ngai amutongorie na muve ugi toria ari kuva Sulaimani na mutigetikire woca ugi wa Sulaimani mundu ni aboye Ngai amuve ugi wake tondu Sulaimani angikorwo no kariuka akariuka gigwitagia ugi wake ugatigwa na ndui enda waku na wire Ngai akuvie utonga ndukauvige uvitiria Ngai akuvie ugi na akuvie utonga na mukinyire wa vau na Ngai amuongerere na mwinuke wakithanje kiboro na mugikeragia andu aria engi niguo riu mwira turikitie biu ri wina thimu na wina namba yaku mutwe umahe tha ici reke tuheo namba we mwirori wi hau uguo atumia matinda gukorwo cine matiri kinya mararia kindu matinywete kindu maikirie kindu by the ni maina wega biu reke tuheo namba yake niguo nginya we wina igongona hau uguo ugiko wina uhiki ugiko wina igongona ori othe ni muguka nginya uhiki tiguo ni ni mwakingwa by the ni tarega mahene namba tukuhuthira yaku ya munene riwe mutongoria 27 13 47 67 76 Sokera rigi na uge maritwe kurehe unidu wa mundu guikia ka M-Pesa 0713 47 67 76 Miriam Gesuko thank you very much namurugamirire namukage nituri ukaga muno namuririe gicise muke tumukiire ocuru guo tumukiire ocuru na thiga niguo na ndu matuthirukie murie na mukimo na mucere kana gutire mucere mucere tutikamurumia mucere mukimo no ocuru na mukio na Muise getakwe wana getakwe ni mukakethira kuo tumuite getakwe ni tukebura gekanda tweburagira guku itaro riri ciaritwe icoyo guo wa mwana gagoca ndui gikanda giake wa mwana gikanda giake ni nikio wigucaga atiriri wana kibiri nikio wigucaga njeru kinyere ogwo gwekinyera mwani ngicekeria oriri ogwo mukimo wa tene waganda ndwatecagwa
waomba gwokirwo thwo tangima ugicoka ugikirwo makara ririko ukirungura tukabarabaraga makara uguo tukinaria kuruguteria yani kubiobia tukiobia na thaburia na makara niguo mariko tukinaria riu nikio kuona riu wanatweka atia tutiraka mundu ucio woca na mbere tania bure mbigwe kanwa twaheana harĩa nĩ ũndũ wa mwĩroreri ndũngĩenda gũkĩmwĩta handũ mũngĩkorwo mũkĩmainĩra na mũtwengie mũno biũ na mũtigatigĩre atĩ nĩ mũkuona nĩ mũkũrũ nĩ na mũndũ gũtirĩ bandũ ndakinyaga na mũndũ he mũndũ wĩtagwo Castro Media andũmĩra message ye harĩa rĩ thutha wa kamera njĩra ndũkahorie thimũ wige on tondũ ũhũrĩrwo tondũ mũndũ nakũhũrĩre nĩguo nĩtwakena ona tigania ni anga no mathiĩ niĩ njeterere njũka nĩ kweterera mũkimo ũcio kũringana we mũtarĩria rĩ ararithie na ihenya mũno no tũrĩcera Cucu na mami tiguo nĩguo na riu uthiite gukethia cucu ngithite kwa thitha kugira kirathimo gwi na riu ni kwana ukira kumwira atiri ũngĩũka ugira ho bakũigue matirakoigue kana uka kumwira mwiya cucu wakwa nĩguo kwa mwĩciana ciakwa mwe kwa mwiya cucu wakwa amwe nĩ cuku imwe nĩ cuku mwe amwe nĩ cuku na ukira kumwira atiriri wendo ni we wendo nĩguo ũtũragia ũtũragia andũ nĩ twegua twamwenda mũno thĩinĩ wa ngoro ciitũ nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩu mwatũnengereria gĩa kũgiria tũthiĩ twĩ na ũru wa ngoro rĩu nĩ mwatũcokia thayũ namwe ũguo mwatwĩka thayũ ũcio nĩ mũthiĩ naguo wĩ ngororĩtie nĩgetha mũmenye mwauma kũndũ ti kwĩna andũ mange mucokeria kirira kienyu na ngatho kuria muri riu twe turamucokeria ngatho nundu wa wega ucio mweka wa gutugiria andu methori wa gutugiria methori kai muteka wega muno nundu tungiathie tukioranagia atiri andu marega kuina niki ona ngikoro niti kwa nguina gwana ga chemical ngugaga nikega na ringi kurathimwa ni aria mari na ngoro yawe ya wendo uguo riu wendo ucio ni tuona watwigana na ni tuona mwatwika wega muno riu ana mungithie tumucokeretie ngatho uguo ni muthie na ngatho iriko nĩguo na mugiuka ringi gicece na mungigiciria guka gicece tutikaremwa ni guthie thigari nĩguo no nginya kamere kiuko kirumama cucu wakwa wigue uria karecagwa ni andu ate tekwa tuyari nitani na miaka riwigana na riu ngimwiraga atiriri kabinya kau twari nako kai ga kemere kai ka kuria kemere kia mwere na kunyweria ria ng'ombe nikiritwo giturure tere samurio guo ri gusamurwa twe twanyunyaga ritae samure rigituru rigiturure wana mutua ucuru twajugaga guoneria tukinywa riu namwe undu cio riu wathiri thank you very much ukauge kaundu no nironeka wina kaundu renda kuga kwiriria tu yesaga ndi ngima twe gikundi gia Kaminjoki Women Group and Dancers ni twamutuma muthie mutuketherie Rais Ruto twamuthurire na ngoro imwe na tukenete na mutuketherie ngavana Cicely Mbarire ni twamukethia na muthie na waro na riria twathiicaga na kuria Rukanga twaugaga atiriri tathio na cioke mbere mwene uvere mwene mwonge gicungucu na ndiriri ciayo meragwa ni magacai magaca makirite aya kindite mwe niguo thengi muno kigo renda gukuria kigo kya mucoke thimu ni makuhura muno uyu ni wetagwo Castro ngibura mukegua nakugamba na kamwaki kanini kwambiete gwi ndio caji ihure ndio caji mwaki uihure niguo ndiete gusanja niguo na mundu wothe angethagie na mukethie President Ruto twamuthurire na ngoro imwe niguo
Yes, thank you muno. Na riu ri no nye o ndagika nini tu ri mwire turi kiri mwiroreri andu aya marakwirorera haha uguo ri ni ate mungienda mamunyitirire inyuĩ apart from riu ri thirikari ri mungienda niki mungienda muteithio nakio ni andu aya mamu support nakio no atwende guteithia ni thirikari andu ya maratwirorera riu andu aya maratwirorera no atwende guteithio muno tondu ana tuina kamwako getu twakaga gatathirwo gataikariku na nĩ twavoire President Ruto hĩndĩ ĩrĩa ataĩ president nĩ atũvete 400,000 tũgatuma rĩu mũngĩkorwo nĩ mũmũkinyagĩra mũmũkerie mũmwĩre twĩna gĩkeno kĩnene mũno tũtigarĩtie kũvaka rangi na ndirisha na gwĩkĩra project ĩrĩa yo yatũmaga tũtume kanyomba kau nĩguo kaĩ gĩcice Runyenje thengio mũno thengio nĩ gakũinagĩra kanyombo kau na gakũthomithagĩria twana tũtũ tũnini haya rĩu mũndũ ta ũyũ angĩũka ũguo no nĩ mũramũbundithia kana no anini tu ko dance ta rĩu ta ũyũ ni kĩũria kĩrĩa ngĩũria gĩa utamaduni ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Patson rĩ mena mũrage wa Modern Furniture rĩ matiũĩ kũ dance no mũmateithĩrĩrie hau ha ni mũno makwenda magĩcere gũkũ ni macere tũreterei nĩ tũkũmũrehera gĩcice kuma Runyenje nĩtũkwĩra Patson kuma Runyenje taũni nginya gĩcice nĩ kilomita 2 ũnyũrũrũke kwanza mũrage nĩ aramũbatara mũno kowe mũrage etagwo mũrage wa Modern Furniture nĩ tũkũmũtwara kũrĩa Nairobi mũrage wa Modern Furniture mwĩre oke ebundithie kũ dance ebundithie kũ dance kitamaduni tondũ nĩ arũgarũgaga mũno mũmwĩre atige kũrũgarũga ndoĩ kũina mũrage nĩ wakĩigua makinya mwĩre ũguo nĩguo mũrage nĩ ũguo nona ũguo ti ũhoro wa thank you muno na nĩ twakena mũno ũyũ nĩ mũtongoria witũ ũngĩkorwo wĩna nĩ ũrabatara kanyamũ kanini tu tũvoere kanyamũ kanini kwĩ thirikari yetu ĩngĩtũteithia na nĩ twendaga kuoneka thĩinĩ wa thirikari ya Kenya nĩ twendaga kuoneka rĩu ta mũndũ ta niĩ no angene mũno ngĩoneka Kenya ng'ima nĩ wĩra ũrĩa na naruta rĩu ta rĩu nĩngĩigua ngonwo vandũ nĩgatakwa nĩngĩkena na kuongererwa tũmatukũ nĩ Ngai nĩguo thengiũ mũno nĩ twagena gũcera gũkũ twacokie ngatho tũgũka rĩngĩ na rĩngĩ hau ha ndũma hau ha kĩrĩa ha mũkimo hau ha ũcũrũ wa mũkio ha gĩtakwe wagua takũgamba kwayathira mwaki no vũra rĩngĩ gũgĩtuka thiĩ wĩkĩre mwaki tondũ makũhũra mũno twacokie ngatho mũno mwĩroreri wa TV ciothe cia Kikuyu Online Media tũgacokia ngatho mũthenya wa mũthĩ tuma kũ tuma kũndũ ĩtagwo Embu Runyenjes and Embu was nice as you can see twa dance mũno nĩ cũcũ aitũ nginya harĩa igongona-inĩ nĩ ma dance mũno makĩria tũgacokia ngatho ya Noro turenda kuoneka kundi kabisa rutu ya kuma 1980 bwana 82 na tutianoneka vandu rĩu mũroneka bũrũri mũgima rĩu thaa ici mũroneka ici ciothe nĩ TV nginya nja itoka cia Kenya ici ciothe nginya gũkua kwe haha TV ici ciothe nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmemerekia koguo kuma na Kaminjoku women singers and dancers tũtikĩrĩkia ũhoro ũyũ nĩ kuongerera oka kwĩrĩria tũongerera ũndũ oka kwĩrĩria tũrĩkĩrĩrie mwĩra nĩguo kwagĩrire na mũikie kĩndũ namba-inĩ ĩyo mũikie kĩndũ namba-inĩ ĩyo maũndũ makorwo magĩrĩte kwagĩra mwĩra reke tũgĩbundithio ikinya rĩmwe tũgĩbundithio ikinya rĩmwe tũkũina karĩkũ rĩu haha nĩho tũĩagwo gũikia mwaki-inĩ ta gĩtono twenda bundithio kũdancia kamwe ka mũico stanza ta igĩrĩ
Somoto.
Wow.